Ungirora maundu maria president areranire maundu Kinya region ri arari horo wa mai, arari horo wa barabara, arari horo wa housing, arari horo wa uthii wa nambere, arari horo wa fiber optic cable na maundu ma internet. Maundu macio araririe ri no nyende andu aria marauga president gutundu kindu atigira maundu Kinya region ri atwire kana hena undu ungi araririe Coast province kana hindi ya Western province maigi gukira maundu macio. Tondu maendeleo ngiye kumarora mothe ri mokaga iria twenda gwikirwo iria cia bata muno makiria. Ni arari uhoro wa project cia thitima na turamona michie agiakia thitima. Arathire gwakia thitima aracoka araku arathi nayo. That is the question number 1. Fala icio aratigire gwa ni kuroncho ri araugi ni ira roncho iracoka irehutio. Kura kungerathire ri arari uhoro wake. President agithie Kenya yothe ri ukuigwaria uhoro wa thitima ndagitigirira uhoro ucio. And true to it becha ciekuo. Ithu thini wala ikipia ri jaji ya kwa East peke yake turahirwo 170 million cia wikira thitima. Na yingi ka constituencies ri ni njui mbeca iria twina cio thini wala ikipia twina over $500 million cia thitima. Na nicio choronire nacio Embu, nicio ramuni nacio Kirinyaga, nicio ramuni nacio Murang'a. Mura kiugo gutiri kindu kiratigirwo ri ni tukwenda atuonie kana program cia thirikari cia maheni. Ni kwenda ite wa cira PS wa energy watoto na wenda guteithiririe ni guteithiririe okio muri atiriri maundu macio president atigirwo maundu Kinya region ri ni mamaheni na cyo gato muri atiriri maundu Kinya region ri iragairo thitima cigana hari bia cia thitima iragairo na kuragwo kugayitwo atia na mutane koguo ri andu acio mwena wage mokage na fact tondu cia thirikari ciothe ri itiana gukuma muhuko iana go through budget either donor funded and tuli ha mathire macio kana government funded project maundu macio meri meho. I challenge those people moke mauge thitima icio irekirirwo ni cia bako ni cia maheni gutire beca thitima urenda kuona kohe mundu rathe cindano ya kurehe beca icirana ni president cia barabara ri cia president ro ni eranire bururi mugima ri tatu ni icunje tugairwo atia beca. You be so surprised. David Adomoga project ya kiria ya mauru ni arugamire barabara cino cia arugamire ungethio mothe ni nyokagira barabara na nyuki ni ndirathirire na ndiracokera barabara itu ya marwa ri no irakwa in fact it is almost 95% no irathira mbere na gwakwa barabara cia mauru ri no irahuta hutio kura kungire ira ndiraira Kipia East barabara itu ya lami no irekirwo kuma hara mwireri kuthima iro ithathatu acio na Kipia East ungimuria ni magukwira barabara lami ni irakwa muthio. Kiuria kinene ni atiriri thini wa ministry ri andura magaga mbeca cia barabara ri ciabaga guthii budget committee ni ndi nyorore hau igoka thini wa andura mathondeka mabarabara DG wake ni hani mwikuyu etagwo kuo DG wa kura ni mwikuyu ni mumiro etagwo Kinuti mure we hau barabara agency ingi ni kera no emukare jinyore handu hau chairman wa committee ri wa mbeca cia kuga mbeca cia barabara ri ni GK wa Kirinyaga no chairman tuli committee ini wa Gikuyu no gihana information ya barabara wega gukira ithui ninyo uguo haya ungithiorore maundu macio mothe project ire ni thirikari ri twenda kuria atiriri angikorwo we mwenye ndiroiganira thirikari ni no thiini ri nige kira tumuthi na mbere wira itu no gukoroga kinya kira kinyitu hetwo ri tutingiiganira wira waku ri ni gucucira atongoria amwe thini wa maundu Kinya region atona kaundu kara kaniri kamwe karoneka ri ithu no kura turahura atongoria ari angiri they appreciate tatu turathire Coast urona president receive like a hero kana ti uronire niguo ndenda gukwira iro president agithi Nyanza murore agithi Western Kenya agakora andu akenu no andu itu ira itu no guthecana handu twicirie uria kiria tungiona kuma thirikari ino ri na turia kiria twinagio kinini tukiririirie ri ihinda tukona mahinda meri kwi ihinda ria thayo na ihinda ria bara hindi ya guikia mahiga hindi ya gukania mahiga macio hindi ya kurwa hindi ya embracing each other maira maitu no gukoroga hingo ciothe tru president ciara ari na uri othe ri ni raitiririo mai ati gutire kindu atiga na reke turauga atiriri hena mundu ina gathina na president wa bururi tona ikonekite mundu maingi mothe ri finance bill ni rathirire andu angi ni marathire na mbere kura atigadirwo na haro ri no maundu Kinya region MP ra maikirie ri finance bill ri
kwa na MP ya Western Kenya yes ni hau igute kuma hindi yo gwathira ri indu mona kwa micemanio menene ukona harwa na ari angi na micemanio menene kuri Abalasa na ari angi Didimas kwa ni medikerirwo na magicoka ungithie kosire hari andu igura andu maisha utu no anes umuthi ngithi maundu Kenya region ri micemanio president arathire ri issue rari ho ri ni andu mathikiririe ground mutongoria na andu goko atongoria makono mathikiririe ground handu mutongoria cokaniririe andu ake auge kura wekikira mahitine wekikira mahitia aritu tunyitanira ini gututhi na mbere gwitia maundu maitu maratwa inuko twi namo ithuĩ na itu riu no haria karonda karia kaumĩrire kanini ri ni kwenda gutitwo kinyangite mushimwa reke ngurie irrigation authority ri ni wa irrigation segene etagwo National Irrigation Board ungithie rore mathabu mao ri mbeciri hano cia irrigation thĩinĩ wa Kenya ri 23 billion 9 billion cia maundu Kenya region of 21-23 billion 9 billion cia project ni citu cia maundu Kenya region acio ni andu ahinyĩrĩrie kada mena indo ni andu arore kana ti andu arore no athi gukumbere ri tutikagirwo mai gutire kindu tuheagwo na andu aria mararia ri mundu amenyekaga na ichera aracheraga nao kuwe kamenyekana muthaithiro wayo ungĩenda kũmenya ũrĩa kĩũnjũri araria ri thikĩrĩria atake undu kubatara kwirona hanini andu acio marahura thirikari ri ni arata ao andu acio marari na tuno turaihu muno makiria ri makiuga utu ndurathi na mbere ithu ritu no kuvutwo mawira ithu gutima ndiro marathi na mbere ni arata ao twamenya ni arata ao ri hau ni tukumenya atiriri ni amarachocera andu aitu a maundu Kenya region yes ni kwenda kwetara andu a maundu Kenya region andu ni momiririe ona agikorwo hinyĩirio muno ni magiriria agakona ruchiro wake kahinda-inĩ gaka ri ni ndirenda mundu agoka haha kameme-inĩ akoga thitũ ahinyĩria andũ maundu Kenya region ni undu wa APCT no ukeje kuga kũhinyĩrĩrio ri cokia ngatho ni kaundu kau kamwe kega kau kamwe tu ona kindu riu atirenda ndina gacati keru tondu uranyurite ndi mutarukire hiko cio yes no kuragithikire murahira nda cia nyumwezi ni wega muno kuga uguo ukienda kurura andu aria angi kuria kura kungi guothe koimburi ri ni arathire bunge ni wa kuria gwitu muhezi arathire bunge arauga yega ni ahititie ndohero mehia make na rauga ni amisiridirie andu akiuga maundu macio mothe ri already andu aitu ri ni maguririe uhoro ucio na we thiini ona hara ndathire ira ri ndoririe nake woideire atia ajira munene na milioni 2 ri no we tukuiri we ndungirwo ire 2 we ni twendure wa 2 no guthaka marathakaga nani turataranirie uhoro ucio wothe uhoro ucio ri ugekirwo mukonde ni andu taru interview yari ko sadiri yani ta interview ya mundu umwe na gigo ndegwa kuri andu ati marendia bururi ni undu wa nda ciao no koroku wao no kona mundu munene thini wa bururi ri handu ecirie uhoro wa maundu Kenya region ri areciria uhoro wa individual elected members okay ni agweta mutumia wa ni agweta Faith ni agweta Jane Kihara Jane Kagiri ni agweta Betty andu ginya marathuthu just the other day handu amakeri ndikuthi kumagora TV ni yes okay gomero ikumura atongoria guku wira ona guthi kwendia ruriri niguo mendie kingi cia ona kuria kungi ni mundu rogo ni kingi cia thitima andu ni weto we ni wendie kingi cia thitima weti ni ndagweta mundu kamwecibo uthondeka kingi cia thitima ndagweta mundu ndatikire wina kandara kingi cia thitima ndaka 17 na thondekaga ndehithite acha na hari difference ya maundu meri guthondeka mbeca ya na guthukuma mbeca maundu maigana meri ungithukuma mbeca ri ni uroke mugunda uhande urime mugunda wikire fertilizer yes urimire wendie mbembe ciaku no athukuma wale thithino yaku na kuri guthondeka mbeca guthondeka mbeca ri ni ruchu tuone mundu etagwo Jeff kana Nyox na happy birthday Nyox asante ni ukira ruchu one Nyox ri twakuhe kingi ithano cia thitima na Nyox ri no umuthi ni ukura kingi kimwe Nyox ri arathiaga na pro box mia majina haya Jeff Kuria kwenyihia munyenyekefu wewe nyihia we ni kudenyihagia pio Jeff no na gukuja andu monaga mundu nginyota agitwika approached niki kuoneka pride na arrogance na attitude maundu macio ni mega macio uguo niguo wega andu mecirigi no macoka mokari makame gaya kuhuthira ukamatungatira makagia maritwa manyita riwe niwe uyu guo yes dukanrekeri andu makomenye muno yes
Oria wacemanie nake 4 years ago. Oh, Same what's up. Kus. Ora cia twatagwo kus ni kwagera. Tugithira uhiki wa Wanjohi wake goine wina koga gotiga ciumbani we. Nginaga ciumbani mana ndrona ndagitumite ku represent station. Yothe. We kou. Ne ko tono menya ru Wanjohi akiri my very close friend. Akoja kwitaga muhiki wake. Augaga my ex. Wanjohi re akihikia Ciro. Riu na hindi yo riu niguo ni wamenya riu hindi yo ri. Wekire gya kuhambolete ri ni kwaga indo. Na nderi. Indo igere. Kira kigituma he githina kiu no kumuri ageire nderu muthuri reke ngwire riu nginya geti-ini waragia githungu. Of course ndagithoma ndagithie ngumbaro yaani unajua kuna baadhi tunataka kusoma jioni sasa mimi nakaanga pale nyuma una singo ai ati ndike ku ati netaro na mwalimu ekirathi mundu agiukirire kenda ati athomire getha akagĩa urenda guthoma kiaki utuike MCA wako nyanwa gaitho ne MCA wa thuketa kwa Isabella twai nake ni beautiful lady niwe wako niwe warutire mawaba twai na mundu ungi wa Weseges Weseges gukorwo na ithatu wodi ithatu kweka bathi Weseges Isabella ndamu na Subukia ndamu ni guti ukigea ringi tugakinominetirwo mu hau uguo itekire karitari ni kuri etagwo Isabella na nwa gaitho ni maina wari muru twai nake uhiki no mwana mugiti ndagaga ruhara warie ciakwa ri ni ngwarie ciaku no handu hoguo ri karuta gitumira energy no na kwira andu tukahwa gaitu gathirire ku karuta gitumira energy no yothe handu hothi TV ni guchambia arumia ari angiri na ngeru no ikirire ti haro atimia na atimia ni mahotire kurwa ni akurwa nao ni akurwa nao kabathuria ngudi ro nginyothi umuthi uge uguka we grand blessing Digan blessing ndenda kuga atiriri ndenda kuhorohio ndenda kuga handu arute mathaa maitu taru kuma ria njukire ya ndaika 10 yes kuro ndirakwira ria andu Mount Kenya region marenda gwikira andu ao ri kuro ndirakwira ndenda gwikira andu ara Laikipia ri ni kirateithia riu njukire haha TV irarogamirio Sunday ngima kwaria horo wa andu riu ninge nituka haha twaria horo wa mundu atire bata wa no gutire tundu twatiga twacira mureka te mweshimu akiujuri uhoro wa kahua yabicire ko nigo mujuririe kana masani maria makwamite poti mama bile murimi ni kurira arare makwamite poti uhoro wa Njohi wakinyire ko maundu maitu maithia makinyite ko arimia waru maundu mao makinyite ko turani ciuria icio yes na tiga ndo twatitigeria jauri ciuria icio ndo ndende guciuria muno na kinya kora andu marugite tukwanja guciaria turie kuma broker ciehutio ri turone kwehutio broker cia kwendia kahua ri ni amatikire broker ciuria icio cio abotige ciuria icio ho na mundu atukinyanga muno ri ni tuguciaria no rutikora guciaria mashani maitu ri tondu matire marendio na riu marenda guthokera Mombasa ri twiro ni amararwagira tenda cia kurehe fertilizer thiini wa bururi na no wahiro fertilizer ya KTDA ni wahiro no ruta wira ucio tuthi tukiragio muthi ciuria icio Njohi ri katugwite Njohi ria njurue nino katugwite Njohi ria nene nino niguo andu mathi magakuhake niguo utige wendia wa Njohi yes handu wa uthi ciuria icio ciothe hatire bata yes no ni uraingĩuria ri ni twaje kwĩuria atiriri ithuĩ atongoria itu ri a Mount Kenya region ri ni ete tungĩtiga riu kwaria maundu maitu ma gutindikana tugetha uthamaki na ngendera kena tondu tugucoka hau horo uthamaki wa Mount Kenya region na kĩngĩ yothe maundu macio mathire niguo tuhote gutwarithia maundu ma wagĩrithia maundu ma Mount Kenya no ni muri ngũrani ingĩ o ciothe na munini wa mutongoria wa bururi ni muri thengia gukorwo ni maundu ma uteti ni muri ngũrani ingĩ ciothe tondu kuratuika we urauga mwena uyu wiki uyu waririe nake araria wiki no araria riu ngi ni waria ni muri ngũrani o ciothe nake personal tika riu maundu ma magituga ma kiuteti bara handu hangi mwacemanitie tutire ngũrani na ongerera mĩario yakwa ri niĩ kaingĩ nĩrĩa ndahũrwo na niĩ no njĩre gũka haha njuge maita marĩa njokeirie mũnini wa bũrũri nĩ maigana na njoketie nĩkĩ kuma rĩa mbere rĩa ndaugire utongoria rukunu kwa kata makuno niki yatumire njugi oguo umuthi uri ni ndacoki uhoro wa andu mero ni akoroku na ki nura utire ndiri ciothe maundu meo mothe ri ndiraigire deputy president akira andu a Kenya andu agikuyu ati Mwangi wa Kiuri nendaga anake kuninithia ruriri kwanja ngugitwe vai nendaga kuninithia andu a ruriri utu wa mbere nikindauga tute gucokaniria ri tukanye maundu ma bururi kindu kia mbere njugire ri kindu gikanere miromo
aruti ake awira ri othe ri ara mamukwiririe ri me kwa DCI machira mara mandikithia hau ri ni goons ni ejokira Nairobi ni ndire DCI ndire investigator acha ni athia korishiria gwake kwe DCI andu mokire Nairobi bathi icio ciothe ndenda gukwira Juja muthenyo muyumaga bathi 1,100 Juja 50 seaters 1,100 thini wa Nairobi ri mucemani wa Uhuru Park ri wikagira between 70,000 and 80,000 Uhuru Park ya overflow ri yakinya andu 100 ndi yake Kibaki ekagwo kiria inauguration yes kuko kuri andu 20 Nairobi mokire atia ri mere haga maguru o muthenya hindi twatindikirwo muno hindi ya finance bill ri ndathire Bunge Tower ngorofa ya 23 we ngorofa ya 23 gutikiru taro Nairobi Nyox ogena ndo mari haria roundabout ya Herosiracia ala mumite mwena wa guthireri makinyete NHIF acio marikire makiria ma 20 Mombasa Road ada mumite makinya roundabout ya Bunyala ala mari hawirio ada mari hala St Cathedral mumite makinya Nyayo kiria Nyayo Moi Avenue ala mari hala Avenue ri na makinyete Moi Avenue. There were more than 150 to 100 and plus thousand people in Nairobi. Arocha mumete Nairobi, na motora mumete Nairobi. Yes. Churia nyingi tukwenda gucokia. Yes. Tugukorwo we mwenyewe ri ni kwethera. Kaigwa kiukwirwo we ona kuri andu majiraga to na mathuretwo maita maingi. Ona ni mendaga giti giki. Kia Ndio tuka hype. Ndio ma hype me. Arafuruka sokari garehwo. Na kana Samido ebe. Sikisa hiyo zitole lekasikia mimi stag. Atrere ngo ende tuthiete wega. No goka introduce idari rwa introduce ni Samido ringi ni Joyce wa mama. Kana gutire na artist. Kwina artist ane international. No ri uri tutiguthi na andu ethi. Tuguthi na andu agogoyo. Tugego ntokera ku mahende tucoke no. Na ni ma suggestetwo. Haya. Wa mbere ni CDM Kirato. Bas wa keri yes tererangalo wa keri migi wahoma maingi one more number wa gatatu yes Peter Kigia wa Esther tukigia no akuingirie na ndu wa balance gender wa ngaro wa Kambera igogona ni iriku kogo mate na sikirisa haya turakinyira ibe ujithi ika nyama ya kuoneta mitia wera Mobagi wa igongona tuguthiete wega pio ni beuje de kwa to hauru niho twagira gap tucoke gap na tugwetha atungatiri na hunjia yes hau ni hega magathi makiaragia na wa soup for message no ndumiri ni imwe anake ni muguthira anake mwakuake anake njohiti njega fangiti njega maundu macio mothe yo nigana kwa igana tiki ni twarikia tuthiete wega gap ira tuona neno ya aini kuma hau ri muthenya wa muico ri tugakorwo kure ugire twarara turarite Nyeri turarite Murang'a tukarara Nyeri turaikipia ithu akuru andu akuru ni makainukio no tugacoka guka kwenira harikiria na ni do following day music muthenya umwe mundu azilizopendwa ni muthenya umwe ni do aminoga na todo tina nyamu cia kumufocora kuria munene ri sawa ndio ni arika niguo nara jorithia tuguthia wa Murang'a na Nyeri Murang'a Nyeri Embu Meru Isiolo twagaruka Naikuru tukuraraja inde othe ni ndiredi Naikuru tupange Naikuru tukete oguo tukarekeria hare haitu kia ino la twatiga u hindi yo ndire goko riu hindi yo ya ndutire ndire kuo ndire kuo riu ndire muthamu mara moja kana tigire wera ni wewe kuo mwana ciana ciaku amukongerwo mugikunjo haha ona inyu mutirayo wira wa MC tatu pangira igongona ndire kuo inyuire mwira riri kaida ide tikawe kigoki ndio ngora sare kigo ya githungu indispensable Muhotani my friend na no nyende muthimu murie kiria kiu
February 2022 president ni ajitire tuikara sitting more than 11 of us. Murkomen was there, Boni Harware was there, Mvuria was there, Nanok was there, Mudhama was there, Rigathi Gachagua was seated there. All the Makejira, Ligana na kema ya TSP, duke deputy president. In front yake, mbele yake maidhini. I refused. Damerire akoni kwa deputy president wa Forori, no jukina kema ya TSP. Na gima itumishi yako kira tumayoke na kema ya TSP. Kana niho hau weigwa gatotahirwo gatotahirwo tondu diari mukoroku nitamenyete ungithie ngari yene no marokero umire. Nitamenyete ungigira nyumba yene uikara bedroom yene witikire watho wa muthuri uriku ona ko ina ciana ciaku riu mundu etikithie kuingira nyumba yene ri nena family ake kuuri akiriritwo nyumba yo niri muthuri wayo. Mweri wa kana tugithie na Justin Muturi twikora munene wa bururi twarikie gucira ri akihe giti kia minister wite Justin Muturi umurie nie kiuga ndikwenda giti kia minister gwenda gucoka Laikipia mundu mukoroku ngerega giti kia minister gicoka kia Laikipia ohoro wokoroku ngithi na mbere na kwario ri na patriotism ya Mount Kenya region ri tungiciarie ciumia ruru icoke hwaini tuciarie ukuru kinye na mundu netige gucoka andu aria angi tuni andu kuri andu tuwi muno makiria rugano rwao rwa kahare thank you bro tena moikara thi micemanio kuratuka ni tagwo gana ko Kiambu ndimithaiga na kuria kungi gutire handu muri mwathie muka discuss kuhagura munini wa mutongoria wa bururi. Ndakwira atiriri maundu maitu magicirwo ri ni ciro ri gukana nginya ciro ndakwira group gitu ndiathondekirwo ni guka gucira ro wakwa ukia munini wa bururi uhoro wa kutia munini wa bururi ri wanjirie ri ona cimigire ni thirite forum yo ri yanjirie ri twambirie 6 months ago. The forum was there. Forum ya thondekirwo thukuru munini wa bururi ningire ke ngori atiriri niguo uri kuyo ucio munene mena gutama ngehutio ni ri mumuhujie ni ahujia kanitha-ini kuga ni watemwo kari kanyamu kari akamuraigua nyumba omwaigua bia hituka mugokira ni we muinainire mara akorwo mwe mundu irete kaundu ri yathike cira wake ari wike na impeachment ri you can also impeach yourself mitugo yaku mithiire yaku ukorwo ni impeach ondo abatara ko impeach ni mundu ungi no ukorwo na gite na nduri na gite tondu yagire gitio na ni ri uri tutigio ati no ku impeach ati no ku impeach Jeff tondu ndariaga wega ari agitonagia matanuko aragia akirumanaga ki kwini maundu ma ku impeach namo no maundu bara manene ona ri no rumire mundu hau ndetire mundu kura ngunda ururu ngutume ndetire mundu kumakomerera ici tinyo to boy picho somebody manners ndingire kyo picho ni ato ko twera kuga twiri ndiro titwa ikarathi ati kuga ati tugukite gucirira impeachment no cidi cira impeachment uri gukari ndikaraga tukacira tukirana kugikinya hindi yo ri kungithia atia ici ngidigirie jao ni tondu ni murongire tugenda kuona urutani mwega wa wira hari munini wa bururi na president na andu atongoria ria angiote igitumia njigi oguo tugire ringiriri yenda muno ikuraga rurira umuthiri kaithiro ni ngene tuli nario ri president yako ari mukenu muno tune amenya gutiri tukamuria kiuria to ithu no kuriana turikate turariana hado muthimu getie mai magiri president amenya mwathi forum ri mwathi kurumana peke yake akamwata na kanyamwane anite twaikara thi forum ya muchiro twaikarie kimya gikiri twarikanire tukoja ku engage president na maendeleo mama Mount region murenda kunegena micemanio-ini ri ona kene menye no anegenero guti mundu na monopoly ya kunegenera andu aria angi ona no unegenero ko twa uhoro ucio ni uko tukinya mwisho turine ndeto yo uhoro wa mutongoria Mount region ri twaigire muni aretekirire kingpin ri ndaigire no Uhuru wa Kenyatta no ina muthingi kinya ndagika ino uhoro wa ora urari hau mbere-ini mundu akora wikara thirikari yumeri ndaigire mundu arogama ngari iguru arauga ithiru tingima thirikari ino thirikari ino ithe twarehire ko twikara thini wa thirikari uguo nigo turamwira gauge na niguo araugire arogama ngari iguru ni araugire twikara thini wa thirikari ta tutikuruta rito thini wa thirikari thina yitu nake munene ri leaders 61 irari mundu gutira tume thini wa thirikari ni turaregire ni aratujoinire araugire tume thini wa thirikari yo haro ithe ndathirire kogo ithe twikara thirikari na niguo araugire yo haro ithe ndabayathira
turacoka twagwa ndikwenda uhoro wa Kingpin Mount Kenya region twendo utongoria Mount Kenya region tuthi na bena gutongoria na rauga muthingi wa uthamaki uri no Uhuru wa Kenyatta turetikira na turarikana ndikaria mburi cia Uhuru wa Kenyatta ringi ino ngiyo cirie ni amarire mburi cia Uhuru wa Kenyatta twakiwa ndikaria mburi cia Uhuru wa Kenyatta ringi yone kino matia tumeno na njira teo uhoro cio othe ungiukothire ri ndu aria mburi cia Uhuru no atigana nacio ri na no atigana ku atongoria hau no go tutigitie tondu atongoria 61 matio kone marakuhura mari othe no nginya ukorwo wina kawira wite kamuchemanio wiuria ndu amararegana na ninike na ni atongoria bururi na reke inde mwire twagwiciria turugamia harano hau ikinyite no tukona atongoria mekura rugongo othe no utongoria na thirikari yathanagwo ni andu megukianda na igwa andu metagwo under secretaries ma directors acio ni ene thirikari andu metagwo procurement officer andu metagwo human resource managers acio ni ene thirikari tuguthi na mbere na haru eno tugithi na mbere ri human resource itu mehutio tugithi na mbere ri ma director mehutio tugithi na mbere ri ma secretary mehutio na hau no thirikari ri kiu ni gituragitira ithuĩ twenda gutigirira andu aitu ara marutaga wira me parastato-ini mateigo wasi andu aitu me thini wa thirikari matina thina na hanini na o ringi tuikare thi ithuĩ na nituko twarikaniire forum itu ne ikara thi tuthi tuikare thi twite mucemanio witu na nimugutuigwa ithe twi Naivasha kana twi Meru kana twi Embu kana twi Nyeri tuthi tuikare tucire uhoro wa andu aitu a Mount Kenya region na riu ni mwandengeria muno ndimwiraga ni ndingiuma iterite andũ arĩa ikipia thengio ni mwanjohorire